ruci ne murata wakwa na mwathani agocio ni kahinda kangi na kamweke kangi kega ngai atuhe nigetha twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira page ino twitaga rwiga rwa mana ngai witu ni mutugi ni mwihokeku ni atuhotithia gucemania ringi tumwire ni thengiu tumutie na tumugoce tondu wega wake na utugi wake ni utukinyite haria tukinyite muthenya wa umuthi ngai witu agirogocio ni ndakena ni gukuona na gucoka kunyitanira nawe kuhitukira page ino twitaga rwiga rwa mana umuthi ndira tunyitanire na jeni muthoni tuine rwimbo rumwe rwa kenyendete muno rwimbo rutulirikanagia kuria ngai aturutire nigetha turathimwo na twikirwo hinya muthenya wa umuthi ngai uria wari kuo kiambiriria niwe umuthi na rucio nowe amen na nitetikia ati nitukurathimwo nitukumiria na twikirwo hinya tukinyitanira muthenya wa umuthi haleluya karibu sana ngai uria wari kuo kiambiriria nĩwe ũrĩ kuo ũmũthĩ ona rũciũ nowe na ndarĩ hĩndĩ agatũtiga nĩwe ũrĩ kuo ũmũthĩ rũciũ nowe nĩkorire andũ atatũ mwaki-inĩ rĩongĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi kĩambĩrĩria Ngai tũngĩakwĩrĩra mĩatũkaine ya mathĩna no ngai agĩtũiguĩra tha naguo ho wake kũrĩ hinya gũgĩtũhonokia nĩguo tũraina mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ngai ũcokagia mwĩhoko witũ muoyo ngai witũ agĩrogocwo ndio nĩthoma na ngerwo au nĩ mũico wakwa ngakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ wewe hithoinĩ ũkĩnjigua hau ndĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya njaiguagwo nĩ mũndũ no nĩ kũrĩ ngai ũkoragwo hithoinĩ ũkĩnjigua nĩwatũmorire mwatũngainĩ mwatũka warĩ kũndũ werũinĩ kũrĩa gũtarĩ maĩ kana kĩruru hawoke nginya niĩ ngakwĩra kuo haleluya ngai ũcomoraga ciana ciake mĩatũka-inĩ mĩatũka ĩkoragwo werũ-inĩ korwo twaheana rũgano rwitũ kũrĩa ngai atũrutire kũrĩa ngai atũrutire na agĩtũiguĩra tha gatũkinye hau tũkinyĩte muthenya wa umuthi amwe itu tutiari mwihoko iyo na nigo korogo na prophets magera daga makaga uyo no atwekire street child ono atwekire street boy no leke guire ni kuri ngai utugustaga agaturuta miatuka ine na gatura tutura moyo nire adu ma give up on us na leke guire I don't know where you are today don't give up don't give up madiko magai maraigaga magaga ati niacokagia mwihoko niacokagia mwihoko hari okuite noguo niguo ngwiciragia rucini rwa umuthi ngiririkana uhoro wa mundu wetagwo Lazarus Lazarus ni tumuwi na ni ari na sister eri umwe tagwo Mariamu na uria ungi etagwo Martha na agikinya handu no maikaranagia wega muno no agikinya handu Lazaro agikua o ta ũrĩa na ithuĩ tũkinyaga handũ maũndũ mamwe marĩa twendete tũka give up namo kana makahana ta makua rĩu nao hagĩkinya handũ Lazaro agĩka atĩa Lazaro agĩkua na reke ngwĩre magĩtũmanĩra mwathani makĩmwĩra ndũke no ũrĩa wendete nĩ mũrwaru no Jesu ndagĩthire immediately maandĩko maigaga atĩ nĩ aikarire kũrĩa arĩ for 3 more days na agĩkinya handũ Lazaro agĩkua na nĩ Jesu finally nĩ agĩthire na gĩkora andũ magĩkĩmũni magĩkĩũmĩrĩria Martha magĩkĩũmĩrĩria mamĩrĩ Mariamu ina ngwĩciria ona Farisayo arĩa marĩ kuo nĩ maigaga nona ithuĩ tũrĩaga gũkĩra mũndũ ũrĩa wanyu atĩ mũgũrũ atĩ mũrata wanyu ithuĩ tũrĩ gũkũ we aĩci yekũ
And I am reminded maita maiki maria twetagirira ngai na njira nyingi na akaga guka tugetera mwathani oke ahonie cioneki citu oke ahonie dreams iria twi nacio oke ahonie maundu maria turetikia thiini wa muturire na akahana ta ndirä ugakinya handå kauga mwathani korwo warä kuo kawira kau nä ingionire mwathani korwo warä kuo brother ucio nä angä ahikirie mwathani korwo warä kuo dada ucio nä ingä amuhikirie you know all those things maundu maingä turigeretaga nä undå wamo nä ndiathomire nä undå waciaria kwa materi mwathani korwo warä kuo things would be different no reke ngwire Jesu nä amwerire kiugo na nä kägenagia må no akimera nini niä kå riåka na nä moyo na nä ngenaga ndaririkana atä no tå korwo na maå ndå mahana ta makuä te thä inä wa mä tå rä re itå no ngai witå nä arä hinya wa kå macokia moyo ngai witå nä arehaga mwä hoko å rä a å hana ta å kuä te aka å cokia moyo nä arehaga kä rä gä rä ro harä a kä rä gä ro gitå gä a kinya må thia ngai witå nä arehaga amoni å rä a tå raire tå kä rä ra tå gä cakayaga ngai nä arehaga kä rä gä rä ro harä a tå kinyä te må ico witå na mandäko maraiga atä nä amerire atä ninä niä kå riå ka na ninä niä moyo amarire tu kiugo akä moria atä rä rä må igä te ha na tokorwo kä u nä kä o kä å ria kä rä a mwathani arakå ria må cinä rå cinä rwa å måthä agakå ria mahoya marä a wahoyaga ri na rä u tå hoyaga rä wamathikire ha å maigä te ha mwä hoko å rä a warä naguo ri wa må tå rä re må nene na må raihu ri wa å twarire kå ndårehe na nä ngå riå kia makimwira mwathani ukawone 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 kioneki giakwa gia kuhika kuria ndakiigire mwathani ukawone kioneki giakwa giaki kia wira haria ndakiigire kioneki giakwa kia biashara ni ndagithikire ukawone haria ndikiigite Jesu akimoria mumuigite ha na niguo arakuria ruciana ro muthe kioneki giaku kiria wari nakio wi mwana ari wi munini uria wonaga wi muturire wi na muturire mwega murathime ukihithite ha ukiigite ha ngai nä acokagia moyo cioneki citå iria a twathika ngai nä arehaga kä rä gä rä ro harä a kä rä gä ro gitå gä a kinya må thia cå cio anjä raga kiugo må nini akanjä ra atä å tanaigua tua ndara ndå kana make atä thia nä guo ä raga kana kayo å tanaigua atä aguä mi marauga reke rä u twatware ndara iria cia kå rehia nyama ndå kakue ngoro tondå ngai nä arehaga mwä hoko ona harä a å roneka mwä hoko ta wä kä te tokuä te na reke ngwire it is never over until God says it is over don't give up on yourself ngai nä areka å ndå na reke ngwire å hotani wä mwena waku nä kå rä ngai å tå rutaga mä atå kainä harä a tå rucä te kä rä gä rä ro na agatå cokeria kä rä gä rä ro and your story has a great ending ndå gakue ngoro wä å mä rä rie na wä kä re hinya tå cokerere jeni må thoni na rwä mboritwo må thenya wa å måthe nä wandutire mwatå kainä nä wandutire mwatå kainä tondå we naniä no tå ririkane mä atå kerä a tå rutä two nä ngai ngai witå angä rogocwo thengiä nä kwä rorera na thengiä nä ndå wa ndå mä rä ri yaku ngai akå rathime na gwä ke wega Kini menyithie the makwite ngoro Maracuria maitho maomone Nyoko wao ni uthundukite Itumi kia Ngai kututa kuo Nimenyithie the makwite ngoro Maracuria maitho maomone Mwioko wao ni uthundukite Nwachomorire mwatukaine Mutuka wari tundu weruine Mutiari mai kana kiruru Ngai ukigiria nikakwira kuo Ndagitikira ukwire kuo Ngai no nginya ahingie mubango uria enaguo igururagie muturire waku Njoroge wa muturingeria kurathime ni message yaku Mwina Jeni Njoroge Thengio ni undu wa kwirorera Asanteni sana Haleluya Ngai å tå comoraga mä atå kainä ya thä no nä marä na å rä a maä mathereraga rä rä a å kirä te å kauråka å tukå harä ngai no ta kä roko nä rwo nä marä na å rä a maä mathereraga na rä rä a å komete å kauråka å tukå harä ngai no ta kä roto nä wanjomorire mwatå kainä
Matoka wari kodo wero ine Jare maika na keruru Gayo kegiri aniga kwera po Amen, gaya grogosho Thank you, leketu hoe Tuere gai adina bila gufu taithia Narehe muihoko wito haria trona tokuete au sokie moyo tondu ngai niacokagia mwihoko moyo haria twagiva ni turagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndu wa gutwariria na gutumiriria rucini ro muthi na waturirikania ati we ni urehaga mwihoko witu uria ukuite ukaurehe moyo rina Mariamu na Maritha monaga mwihoko wa Lazarus tukinyite muthia mwathani ni wathire no kimera we niwe kuriuka na we niwe moyo no gucokia Lazarus moyo na ndira menya mwari wa ithe witu kana mwari wa ithe witu arahitukira kahinda kahana atia ndiuĩ nĩ maũndũ marĩkũ anatanya kuma kũrĩ we mwathani ndiuĩ nĩ maũndũ marĩkũ anakũrĩrĩra na agakũhoya ũtuĩke wa kũmũhingĩria na hagĩkinya handũ akĩona maũndũ macio tamatakahinga mwathani mahoya ahoyaga na rĩu mũthĩ nĩ amathikire tondũ nĩ amaririkana nĩ aturagwo ngoro aririkana mwĩhoko ũrĩa arĩ naguo Mwathani kiugo gĩaku kĩraiga atĩ nĩ ũcokagia mwĩhoko wa ciana ciaku muoyo. Na ndĩrahoya atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa marakwĩhokera maũndũ ngũrani ngũrani, ona korwo nĩ maũndũ mahoyaga na nĩ matigire kũhoya, Mwathani maririkane. Kiugo gĩaku ũtũririkanagia atĩ wee ndũteanagĩria mahoya ma andũ arĩa makũhoyaga Mwathani. Na atĩ kĩrĩro kĩa andũ arĩa athingu, Mwathani nĩ gĩũkaga kũrĩ we na nĩ ũmaiguagĩra tha. Mwĩhoko wa ciana ciaku ndũrĩ hĩndĩ ũgatoma. Na ndĩrahoya atĩ arĩa megũkũhoya, arĩa megũgũcũthĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tuĩka wa gũcokia. Moyo mwihoko wao mwathani arĩa marakwĩhoka nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yao arĩa marakwĩhoka nĩ ũndũ wa mbeca nĩ ũndũ wa ciana ciao nĩ ũndũ wa mawĩra mao mwathani maiguĩre tha na tuĩke wa kũmeka wega twerekereria moko-inĩ maku tũrĩithie mũthenya wĩ wothe mwathani tuĩke wega wega waku no tigwaku korwo rĩ hamwe na ithuĩ ũtũrathime no tũtue kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa tũngĩtũngana nao twerekereria moko-inĩ maku thengi nĩ ũndũ wa gũtũruta mĩatuka-inĩ ya mũtũrĩre na ũgatũma tũkorwo tũrĩ harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũhoya na twetĩkia amen amen ngai amũrathime na mwĩke wega thengiũ mũno ũndũ wa meseji cianyu ona thengiũ mũno ũndũ wa kwĩrorera Jane Njoroge Vanessa Mutash na Njoroge wa mũturi ngai amũrathime na mwĩke wega tindia ithayũ ngai angĩrocokia mwĩhoko wanyu muoyo ngai amwĩke wega na mũtuge nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra asanteni sana rathimo imono nĩ ngai